Gwatindo ng'ethanĩri mũnene gatagatĩ ka ikundi cia nyanake na maabitha a borithi wadi-inĩ ya Kariobangi North gũkũ Nairobi. Ndagĩka nini tu thutha wa gwĩkinyia kwa mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathĩ Gachagua igongona-inĩ rĩa gũcokia ngatho kanitha-inĩ wa PCEA Kariobangi North kũrũmĩrĩra ũhotani wa kĩama kĩa DCP gĩthurano-inĩ kĩnini kĩa wodi ĩno kĩrĩa kĩratabanirio kiumia kĩhĩtũku. Kũringana na Gachagua, mũtongoria wa bũrũri William Ruto kũhĩtũkĩra gavana wa Nairobi Johnson Sakaja nĩo mauma thutha wa ngũĩ ici iria irigĩrĩirie na maabitha a borithi gũikia rĩera rĩa kũruta maithori nginya thĩinĩ wa kanitha ũyũ ũrĩa ũkũihũrĩte atumia na ciana. Na mimi nikuambie gavana, wafuasi wangu walikupigia kura. Bora unatumiwa na Ruto kutuma wahuni kuangaisha watu ya jamii yangu. Why? These people voted for you. You have turned against them. Sasa Ruto anakutuma na mihuni kupiga hii jamii ati kwa sababu hataki mambo yako. You cannot get the support of this community by force. Agĩkũmithia gĩko gĩkĩ Gachagua erĩte president atige kũnyamaria mũingĩ wa gĩtarũ gĩa gatagatĩ wa bũrũri kuona nĩguo wamũthurire. Hĩndĩ mĩbango ya thirikari yake kũmahinyĩrĩria nĩyo ĩmatũmĩte kũregana na thirikari yake, na gũtirĩ tharĩkĩro yothe kana igeria rĩa kũmaguoyohia rĩngĩ macũngĩrĩria gũkamũnyita mbaru itĩna rĩngĩ. Kila siku ukipanga wahuni kupiga viongozi, kupiga wananchi, ndio hii jamii inakuchukia zaidi kuliko vile imekuchukia. Ile kitu tunatafuta ni amani. Na ni mzuri watu wajue, watu wote tukiwa watu wa fujo hakutakuwa na Kenya. Lazima watu wajue tuna katiba na tufuate katiba. Viongozi wawache kuwa ati kuna viongozi lazima wakae ni kama wanafuatwa, wanafukuzwa, ni kama ni wakibiaji, ni kama Kenya sio nchi yao. Agĩtũgĩria ũhotani wa kĩama kĩa DCP ithurano-inĩ nini cia wodi ya Kariobangi ya Rũgongo, Narok Town na wodi ya Kisa, Gachagua augĩte nĩ kĩonereria kĩa mũrũgamo na gĩkĩro gĩa kĩama gĩkĩ. Gũkũ ningĩ ateanĩirie ũhotani wa UDA gĩcigo-inĩ mbunge kĩa Mbeere North, akiuga we athiĩte gũteithĩrĩria mũhũranĩri wa kĩama kĩa DP kuona DCP ndĩarĩ na mũhũranĩri gĩcigo-inĩ gĩkĩ. Nimeona maanalyst ya magazeti wakifanya mambo mingi, hawaongei mambo ya ushindi ya Nairobi, hawaongei mambo ya Narok, hawaongei mambo ya Kisa, wanaongea mambo ya Mbeere. Mbeere mimi nilienda kusaidia DP na wakashinda, wakaibiwa na ni sawa. Mkasema chama cha Rigathi ni chama cha mlima peke yake. Ningependa kuuliza William Ruto, hapa Kariobangi North ni kwa mlima? Hapo Narok Town ni kwa mlima? Kule Kisa East ni kwa mlima? Igũrũ rĩa maya, Gachagua nĩahithũrĩtie ngirimiti ĩrĩa mekĩranĩire na mũtongoria wa kĩama kĩa Wiper Kalonzo Musyoka ĩgiĩ ũgayani wa iturwa kaunti-inĩ ya Nairobi, ũndũ ũmwe na icigo ingĩ cia bũrũri, akiuga nĩmaiguithanĩirie DCP gũkahũranĩra iturwa itiganĩte cia kaunti ya Nairobi, nao metĩkĩre gũkanyita mbaru Kalonzo gũkahũranĩra gĩturwa kĩa mũtongoria wa bũrũri. Na sisi tumepangana vizuri na kiongozi wa Wiper ambaye ndiye amekuwa akisaidia ODM hapa Nairobi. Tumekubaliana kiti cha gavana kitachukuliwa na DCP. Kiti cha seneta kitachukuliwa na DCP. Kiti cha women rep kitachukuliwa na DCP. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mwaura Wagunya.